Jina yangu ni kama vile imetajwa. Mimi ni mzee ameokoka. And on behalf of the senior Kaji ambao ni wa kutoka Limuru Sub County, tunalete pole zetu kwa sababu ya Mutuli's family na wale wote ambao wameondokewa. Tumetoka upande za Limuru, na kwa hivyo sisi tunaendelea tu kumwambia Yesu ya kwamba awatendee mema, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia sitachukua muda mrefu, kwa sababu ninajua wakati watu wamefiwa, ninajua kuna mambo mengi ambayo inatokea pale, lakini Bwana wa uzima atazidi kuwabariki. Mwathani amurathime na mweke maundu mega, tondu Ngai niwe wonaga na gitumi maundu mothe mara mekekaga ni tondu wa Mwathani. Riu ni ngwenda kurikiriria njuge otoguo muranyona ikirio muthuri oro uguo, ikirio muthuri ukirio na hinya o kuigana, a very energetic man uguo, ona ndina miaka makiria 60 ni undu wa kwaga gwitukania na maundu maria andu maretukania guku thi ino. Nenda kwira andu aria angi othe ni kuri na kirigiriro na ni kuri na mwihoko thiini wa Jesu. Tuikare tu stress free, tondu maundu mothe mokaga Mwathani yoi. Koguo ni ndi umwe wa athuri acio makoragwo me stress free, na muthuri wina vision. Muthuri wina vision ni njega gukurugogo ni kwega thiini wa Mwathani. Ndiramenya maundu mothe ni mekwagira thiini wa ritwa ria Jesu. Sober mind man. Riu no ucio warugama haha thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you so much tondu wa our area MP muroithe wito, ni undu riu wakaida gaka ndirambire kuma gwaku hanini, ndiraikuruka mwana uria wa governor. Ndiye ni muthenya uriku kundwara ku uneane kuri mweshimiwa Jane Kihara ndi hare riu governor ni hori undi, na riu ni njue Ngai ni gutuika maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Na maundu mothe ni maragira. Amen. I just want to confirm that I am energetic. Yeah. Yes. Na ni arahikanirie. Ina. I just want to confirm that I'm energetic. Confirm. Yes. Confirm. Hallelujah, I'm singing now. I am a man who can rap for Jesus. Hey, can I just give only one stanza? Yes. Oh, hallelujah, I'm singing now. Oh, hallelujah, I'm singing now. Oh, hallelujah, I'm singing now. All my burdens they are gone. I'm gonna sing loud, shout and yell, for Jesus has set me free. Hallelujah, I'm singing now. All my burdens they are gone. I'm gonna sing loud, shout and yell, for Jesus has set me free. I'm gonna put my robe and go to New Jerusalem. I'm gonna put my robe and go to New Jerusalem. Amen. What the Bible tells me now. Glory one day coming crown, and to call his children home, and there we shall weep no more. What the Bible tells me now. Glory one day coming crown, and to call his children home, and there we shall weep no more. So never shame on you again, I give you down the pity you go. I'm gonna put my love and go to New Jerusalem. Amen, amen, amen. Haya. Tumorega. Asante sana. Ndio wa Garuya Junior. I am the father to Garuya Junior. Yes. And I can do more better than Garuya Junior. Thank you. Nia Garuya Junior compete. Tumorega wega. Garuya Junior ari nia oro compete papa. Ibe taraina wega. Ile mundu cio ti mwega. Ona ndakinyete mucini hinde ima ahandu hare hetagwo honeymoon hinde arageire na muhore iro wega. Thank you so much. Twa no hiki wake munene thutha gutigwo ni mayam na arakigua energy yo no nene ndakumikario ro uguo arebanga ithe ndo kione na energy muno iyo energy ndingiurira thi. Asante sana. God bless you baba. Ni watwikira hinya muno. Gwenda kuricognize presence ya Pastor Dumu wapa na just one word. Mwathani arogocwo itagwo Pastor Dumu kanitha wa Samueli, na nĩ tũkoretwo twĩna mũturi hire inene
kuma 2010 niguo twambĩrĩirie kanitha nake twinake na mũtumia wakwa tukĩhingũrwo nĩ bishop kũrĩa Kamĩrĩthũ na nĩ akoretwo thengia gũkorwo tũgĩtungata mũrata wakwa wa hakuhĩ tugateithania maũndũ maingĩ mũno nake na ciana icio ciake tũgũthoma rũgano ona ũcio mũkũrũ othe nĩ ndĩmaiyũkĩtie na kanitha ũrĩa ahunjagia branch ya Kamĩrĩthũ nĩ atigwo nĩ acirika ana na nĩ tũrarĩ hakuhĩ mũno na mũturi tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkĩte nake. He hĩndĩ ĩmwe ndaririkana twaririe nake na tũkĩaria ũhoro wa kũgũra kĩea na hĩndĩ ĩrĩa twacaririe mbeca ikĩaga na hĩndĩ ĩgĩkinya ya kũrĩha mbia ciene nĩ twatigĩtie 500,000 mũturi akĩnjĩra tũtigũcaria mbeca rĩngĩ rĩu ũrĩa tũgwĩka tũkũhoya Ngai atũhe ona ũkĩrĩkanĩte kiumia kĩmwe ũrĩa ũkuona mbeca na itarĩ mbeca nyinyi nĩwe ũkũruta. Niĩ ndiamenyaga nĩ niĩ ngũkorwo ngĩringĩrwo kĩama nĩ Ngai one mbeca no tondũ nĩ twaririe mbeca icio nĩ ndarutire no ndacineana ndathiginĩ gathino kĩho gaceke tondũ inũkire o mũciĩ tiarĩ 100,000 ciarĩ 500,000 na kũigua nĩ wacirekia nĩ ũndũ ũratwarĩtie ngĩigua nĩ ngwandĩkĩra ũguo twarĩtie na mũrũ ithe witũ na nĩ twarĩte nake kũndũ kũnene. Twambĩrĩria kanitha ũcio nĩwe wagaire wĩra akĩnjĩra rĩu amũtungati ũtũgaire wĩra ũyũ wĩra ũtũhunjagĩrie na niĩ njaragie mbia cia kũrĩha nyũmba nake mũtumia mama Samueli arutaga wĩra gũtũrugĩra ũcũrũ noguo nĩguo twekire. Ũmũthĩ kanitha-inĩ ũcio tumie tũhingĩirwo na Ngai nĩ atũtwarĩte tukagũra mboroti twa kanitha wa mahiga na maũndũ maingĩ twĩkĩte ma kũhunjĩria andũ na makahonoka maokoka makine wa Ngai. Ngai aromũrathime. Amen. Tupigie mchungaji makofi. Huyo anajua hiyo historia sana ya Muturi. God bless you. Naomba tu wachungaji wote wa Panasia wasimame. All pastors who are under bishop wadati. Bishop ndo akiro wa medigero wa mia maguta maku. Ekendo wa mia yaku ni oturi arebu mwemwe mareva reditani. Mutike buke congregation yoguo congregation momere hallelujah. Asante sana. Ngai amũrathime ndio na pastor Buru ni akoragwo very active kuri ya mitambo-ini na ndio tusemanagia kuo. Muhule iruhiri wega. Thank you so much. Ndiye kana twina pastors a kanitha ũngĩ ma tutina maricogonize atukuatambua. Any pastor. Karibu sana mheshimiwa Mwathi. Ni hei munene haha wa Njoki na mutika muhurithia rio. Haya. Mundu gwitwo reha meha a pastors angĩ mekuo. Pastors kama kuna pastor mwingine sawa, kama hakuna sasa nataka kumaliza hiyo nafasi nilikuwa nimepewa, lakini siwezi kosa kutambua pastor wetu mmoja ambaye anaitwa Pastor Karimi. Pastor Karimi ndiye mchungaji wa mke wa Peter. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wokoretwo nake kũrĩa Thamanda na rĩngĩ yako mũricogonize niwe twatigira nyina wa Sira na ciana ciake. Kwa hivyo ni vizuri sana hata kumheshimu ili afanye hiyo kazi. Pastor Karimi, kuja usalimiane tu kwa kifupi ili hata familia ione mama Sira tumempea nani. Tumulero wega. Huyu ndiye Pastor Karimi, ni wa kanisa letu la Pefa Thamanda, ndio anashiriki na mke wa Peter. Karibu sana. Asante sana level. Tuwachapie makofi mazuri wana FGCK Yeburu. Thank you so very much. Ninawakaribia wazimbe ingine, maana kiongozi wetu wa kanisa letu yuko hapa na hangependa kuona tukifanya kile ambacho hajatufundisha. So I want to thank God so very much for this far.